Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria wega ũyũ na ũtugi ũyũ na gũtũhe ihinda rĩrĩ. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, mũtungatĩri wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthurana kũnyamũra, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mwarie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai thutha wa kũrĩkia kũhoya kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, harĩa tũkinyĩtie harĩa raini ya 7-8, tũmenye ũrĩa Ezekieli atũigĩire, na ngũhũku tũtiumĩte reri-inĩ na tũtiumĩte raini-inĩ, no tũthiĩte wega. Na nĩingĩreherwo tũmaĩ hau twa kũnyua. Sara nĩ ũkũndehera tũmaĩ, anga nĩ ndaigua ta ndang'ara mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũigua-tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai we kũnjiguĩrĩra tha, kũnyenda na kũnyita guoko arĩ we, na guoko gwaku gũgetĩkĩra gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwagĩrĩru, na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ũtũtugĩte Mwathani na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte Ngai kĩgongona kĩa ma na mĩhũmũ ĩno ũtũhete ya tũhũ. Nĩ ũtũtugĩte Ngai na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũtugĩte Ngai na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtwamũkĩria twakaya. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tũgĩkũhoya, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, ũrĩkĩtie gũtũiguĩrĩra tha na gũtũtongoria rĩwe. Tũiguĩrĩre tha mahinda-inĩ marĩa tũratũũra, tondũ nĩtũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ. Nĩtũkwĩrirĩirie mũno mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka, na tũĩ wĩ Ngai wa tha na wĩ Ngai ũhotanaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ thayũ witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũtũrĩte atĩa mũndũ wa Ngai na ũikarĩte atĩa mũtirĩrĩri bũrũri ũikarĩte atĩa? Ithano rĩa wĩra wa Ngai ũikarĩte atĩa? Mũtirĩrĩri bũrũri ngwatanĩro yaku na Ngai ihana atĩa? Nĩkenaga mũno nĩ andũ akwa wĩra tondũ twĩ ndũgũ nao na tũrutaga wĩra ta arata, tũrĩ arata nĩgetha wĩra ũkahũtha, gũtarĩ mũndũ ũgũkũma ũrĩa ũngĩ. Ndĩrenda kũingĩra harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ wega na nguane wega. Rũcinĩ nĩ kwĩharĩirie mũno kũingĩra, no nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndaringithio kĩgunyĩ kĩa mahoya, na kĩgunyĩ kĩa mahoya nĩ kĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ hotire kũgĩa ngwatanĩro na inyuĩ hanini ngĩthikĩrĩria ũhoro wa Jeremia 50, na nĩ ndĩmũhoeire mũno inyuothe muma online. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai igũrũ rĩanyu. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ gũkoma ndakomire. Ũmũthĩ nĩ kũringithio kĩgunyĩ. Na ndatwarwo mahoya-inĩ kũndũ kũriku mũno, handũ hega mũno. Na
ndera Ngai nĩ thengio. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai igũrũ rĩaku, we uma kuo rũcinĩ wĩ ũgũthikagĩrĩria na we uma online. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũyũ ũtuĩke wa tũhũ, ndũgũ ĩno ĩtuĩke ya tũhũ. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũcio tu wa gũkorwo nĩ ũrathĩka no gatuĩka mũtirĩri bũrũri ti ũndũ wa kawaida. Ndĩkuo kana itarĩ kuo, menyai rĩu mũrĩ agima. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũcio wanyu ũtuĩke wa tũhũ. Tondũ nĩ wendo ũtarĩ ũhinga. Na nĩ ndĩmũhoyagĩra na marĩtwa manyu, tondũ rĩu harĩa tũgĩkinyanĩtie andũ aingĩ anyu no ndĩkĩmoĩ. Na ona akorwo tũtikĩrĩ twakĩmiti na inyuothe, nĩ tũmitĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na rĩrĩa ngũmũhoera ndĩmũhoyagĩra tondũ nĩ ndĩmwendete na twĩ ndũgũ na inyuĩ wĩra-inĩ ũyũ, na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Nĩ ngwĩraga Ngai ũndũ ũyũ wekĩrire thĩinĩ wanyu ndũkanathire. Ira twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũtinahota kuganĩra ũhoro wega, mĩtambo nĩ ĩratũgĩire. Na no ndĩraiguĩte ngĩenda kuga nĩ ngatho, tondũ kwĩrutanĩria kwanyu gũtigũtuĩka gwa tũhũ. Tamenyai mũtiĩrutanagĩria gũthikĩrĩria nyĩmbo iria itagocithagia Ngai, mwĩrutanagĩria gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mũtiĩrutanagĩria kũina nyĩmbo iria itagĩrĩire, mũinaga nyĩmbo cia gũtĩithia Ngai. Na nĩ ningirwo nĩ tha mũno na ndaigua tha nyingĩ mũno cianyu, na tha icio ciũkire na ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ mũno. Ndaririkana wendo wa maithori nĩ wa Ngai. Ndera Ngai ndakanareke mũnyararwo kana mũnyararĩke. Na ndakanareke rĩrĩa Ngai ekũmũrathima na igongona cia gũtungatĩra, to Ngai nĩ ekũmũrathima na igongona. Andũ arĩa twambanĩrĩirie nao na arĩa manyitaga naru, arĩa mathiaga mateng'eragia syllabus, Ngai nĩ ekũmũrathima na igongona. Na mũtikanatungate Ngai na guoya, na mũtikanarĩe thĩna ta ũrĩa niĩ ndĩte. Nĩ ndĩmũcenjeirie, nĩ ndĩmũrutĩire itira, nĩ ndĩmũcimbĩire itira. Mũtikanagerere ruo-inĩ ta rũrĩa ndanagerera. Mũtikanagerere irumi-inĩ ta iria ndanarumwo, kũnyararwo kũingĩ, igenyo nyingĩ. Tondũ nĩ nyonire wendo ũcio mwĩnaguo, wĩna wendo wotũ, ũgayaga kĩndũ kĩu wendete. Ndona nĩ mũkũgaya ũtungata mũritũ mũno, na ndamũhoera mũno mũrĩ atirĩrĩ bũrũri na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, no ndera Ngai ndakanareke mũgakoma mwage toro nĩ tondũ wa igongona iria Ngai ekũmwĩhokera.
Ngai ndakanareke. Nĩ ihoya ihũthũ mũno no nĩ iritũ, nĩ mĩario mĩhũthũ mũno no nĩ mĩritũ, na ĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno, ĩna maithori maingĩ mũno, no nĩ mũgũtoranĩrio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũyũ Ngai ũgiranagia maithori akahumba na gĩkeno nĩ Ngai igũrũ rĩaku, nĩ Ngai igũrũ rĩakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtikae kũnoga, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ndũkananoge nĩ gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndũkananoge nĩ gũtirĩrĩra wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ũguo wendo ũcio wĩnaguo ndũgũtuĩka wa tũhũ. Ngai aroreka ũgae gĩkĩ wĩrirĩirie na gĩkĩ wendete. Ũndũ ũcio wendete na ũndũ ũcio wĩkagwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Ngai aroreka ũgae na nĩ ũkũgaya. Ngai areke ũgae na nĩ ũkũgaya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akũhotanĩre mũno na gwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ Mandel Players na promo ya mweri ũyũ ngĩndĩkĩrĩtwo no nĩ gũthondekwo kiumia gĩkĩ, na tũkanyitanĩra na inyuĩ mweri wa mũgwanja mweri wa November, na tũgakorwo tũkĩ-usher in 2026 na tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda mwaka-inĩ ũcio wa 2026, tondũ andũ othe nĩ mekũgarũrwo meciria. Na andũ othe no Ngai atũiguĩrĩire tha, na tondũ nĩ prophecy ĩrĩa ĩho, no nĩ njugaga atĩ prophecy tondũ nĩ kwarathirwo mũno, njugaga nĩ kwaria ndĩraria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na matekũhinga. Nĩ ndĩrendaga tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 na tũkĩambĩrĩria kũrĩ foundation ya 2026, andũ aitũ twĩrathĩre maũndũ mega na twĩrathĩre ũtorania mũnene wa Ngai. Kaingĩ nĩ ndanamwĩra maũndũ marĩa megũtũteng'eria, ngamwĩra mwĩkĩre iratũ cia raba mwaka ũyũ nĩ tũgũteng'era, gũgũkorwo naona. But this time round nĩ ndenda Ngai arũgamie igongona iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu, tondũ nĩ gũgũkorwo na mũngũtũko mũingĩ mũno wa kambĩni. Mbeca nĩ ikũrekererio nyingĩ mũno ihinge cia andũ meciria, no hoere ngoro yaku ndĩgatahwo nĩ ũndũ. Na no hoere kĩgongona kĩa ngoro yaku gĩtikae kũinainio nĩ kĩndũ. Andũ nĩ mekũgarũrũka, andũ nĩ megũcenjia tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Mbeca nĩ ikũrekererio, marũni nĩ mekũheanwo,
no mũtigatume ndĩmũthekerere kana ndĩmũrore na karitho kamũngũ. Niĩ hakwa nĩnjoketie ngatho nĩwe, no ndingĩenda ũgarũrwo nĩ mũndũ. Ndĩrerire andũ a Njathainĩ mũtigatuĩke pancake ndĩgarũranagia ũguo. Menyererai mũno. Mĩtambo ĩno nĩĩkũgeria kũhakwo mũno, na mĩtambo ya online nĩĩkũgeria gũthogothwo mũno, na ũthikĩrĩrie. Ndũgecirie atĩ nĩ gwĩtungumania haha nĩgetha ũigue, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno na mawaganu maingĩ mũno megũkorwo makĩhithanio nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa 2027. Ũguo mĩtambo nĩĩgũthogothanio, rekei ndĩmwĩre nĩĩgũthogothanio. Na rĩu ũkĩigue na ũkĩnyite. Atĩ gũgũthogothanio biũ. Mbeca nĩikũrekererio cia ciana cianyu, cia ciana citũ. No menyererai mũtigatengerere mbeca mũthike ciana. Nĩndamwĩrire magongona nĩmacenjia mũrutĩre wamo. Andũ a Ngai, nĩndamwĩrire. Nĩ atĩai ndĩmũhithaga ndundu? Githĩ to ngĩaragia njikarĩire gatĩ gaka ka mũthuri? Mbeca nyingĩ nĩikũrekererio, na nĩikũheanwo mbeca nyingĩ, nĩireheanagwo kuma 30,000, 50,000, 100,000. No menyerera ndũkorwo nĩ muoyo waku mwanake ũyũ. Mũirĩtu menyerera ndũkorwo nĩ muoyo waku. Mũthuri menyerera ndũkendie ciana ciaku nĩ tondũ wa mbeca. Niwe na no njari ũguo na thiĩ ngakome. Ndiũĩ kana nĩwaigua. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya gĩthurano gĩthire, kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire Ngai anjarĩria njĩra magongona nĩmacenjia. Na no nyende ũndirikanie ndakwĩrire atĩa na tuigire atĩa. Ngĩkwĩra ikuũ iria ikũrekererio nĩ cia mĩrimũ mĩritũ mũno. Ũkonaga mwana arwara, ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ, ũkonaga mwana ararwara kĩmũrimũ kĩa mũthuri, kĩmũrimũ kĩnene. Ũkaigua mwana ũcio nĩ wa mĩaka 2, nena mũrimũ wa ngoro, nena mũrimũ wa diabetes, mĩrimũ ya mĩkũrũ ya athuri. Ngĩmwĩra nĩ mũragĩre wa ciana wacenjia. Rĩu ũkĩte wa ikeno, to gũtirĩ mũndũ takenagio nĩ mbeca. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arondeithia mũno. Mũtikae gũtengeria magũrũ manyu o nĩgetha ũkonganie mbeca kũrĩa ũkũngania kana ũkaheo nĩ kũrĩa ũkũheo. O ũguo wĩkaga ĩkaguo. Na Ngai atũteithie. Nĩ ndĩraria, nĩ mũranjigua kana mwĩ toro?
he mutumia ũmwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ũraria maũndũ marĩa mekũhinga-rĩ na marĩa tũgweterera-rĩ, waragia ũmboekete ũgĩthekaga. Ndamwĩra ndikoragwo ndĩ mũmboeku, ngoragwo ngĩcaya, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nyũmba ĩyo ũraka-rĩ ndwakĩte na mũrũguo ndangiuma 50,000, ndokĩte na 50,000. Ploti icio ũragũra-rĩ, na arĩa mũtarĩhĩte ploti cia mĩgũnda ya Malindi mũrĩhe, kana njenjie ningĩ title deed cicokie rĩtwa-inĩ rĩakwa, na ngamũthekia, ngoka haha ngamũthekia na ngainũka. Thigino ĩrĩa ũitaga ya kuona kĩu wĩnakĩo hau nĩho ndĩrĩ. Ũitaga tondũ Ngai nĩakuonetie njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga ya kuona kĩndũ gĩaku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũtigakenio nĩ kĩro ta nyoni na njũkĩ. Njũkĩ-rĩ to igĩthiaga kũhũnga irũa. Nĩ mũranjigua andũ a baba, ariũ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. We tiwe njũkĩ mũhũngi irũa. Iganĩra mũcara-inĩ ũcio waku, ona ni mbeca icio nĩ cinjiganaga, tondũ angĩkorwo ũheagwo 70,000-rĩ, ũgakĩruta gĩcunjĩ gĩa 10-rĩ, mbeca icio kĩnjiganĩte. Ici ingĩ wathiĩ kũnyongerera-rĩ, ciũka ininithie nginya wĩra wa Ngai-rĩ, nĩ ciake. No akwĩra nĩ ndĩ na ihenya rĩa gũtonga. We wagĩa na ihenya rĩa gũtonga, wariganĩrwo, ciana ũthomithĩtie na wĩra ũcio, rĩu ũrenda kuongererwo ingĩ. Iganwo nĩ mũcara waku. Iganwo nĩ thigino ĩyo yaku. Mĩtego ĩrĩa mũkũigĩrwo mũtikwĩrica, tiga arĩa me thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, Ngai akĩmũrathime mũno andũ a Ngai, na Ngai amwĩke wega. Niĩ ndirĩ biacara ya mũndũ ndĩrahũra, hũranaga na magongona ma ndamathia. Hũranaga na magongona ma ndaimono, no ndirĩ biacara ya mũndũ hũraga. Na ĩngĩkorwo nayo no ya gũkĩendia ciana ciume thakame-rĩ, anake na airĩtu-rĩ, ndigwĩtĩkĩra. Nĩngwĩciria nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ na iruga rĩa harĩrĩrio rĩa gwĩkĩra anene a bũrũri ũyũ thũmbĩ ya Freemasons, na tũkiugĩrĩria iruga rĩu mũno na rĩtiekirwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũhoyaga Ngai ũiguaga. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũhoyaga Ngai wonaga. Nĩ mũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe Ngai. Andũ a Mwathani, mathanwa ma wĩra wa Jehova, atirĩrĩri bũrũri, tokĩrai. Ndũkahenererio woere ciana ciaku rũni, tondũ atĩ matikinyĩte mĩaka 30 kana nĩ mĩaka 30 kana 50. Mathũkũmĩre. Ai magĩthirĩma rĩrĩa kanua gaka gaku magĩgũtua gũtumwo na cindano. No ti gaka, kaba gatumwo njarĩtie.
Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire nemwo nĩ kũingĩra rũcinĩ. Nĩ ngũmwĩharĩrĩirie mũno, kwanja nyuma na gĩkeno kĩingĩ mũno, ona rĩu gĩtirĩ kĩrathira. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma kwamba gũkanja, na nĩ ngũmakanja. And I have power and authority. Ciana citũ, Ngai nĩ egũcihe mawĩra genuine, mĩcara yanyu nĩ ĩkũmaigana, matigatangatange gũthiĩ kuoya mabengi. Njata cia wĩgũthario ciothe, haiyai. Ndĩmũinĩre rwĩmbo andũ a Ngai na tũine hamwe. Na ũngĩigua ndaina rwĩmbo rũu ũkamenya hena ũhoro. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri tũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na hĩndĩ ĩyo twahoyaga ũhoro wa kũregana na kaunti ciothe kũhumbwo crown cia Freemasons, Ngai nĩ anjĩhokeire gũthiũrũrũka kaunti ciothe, na Ngai akĩhũthĩra ndungata o ĩmwe, na wĩra ũcio ũkĩrutĩka na ũkĩhũtha. Rĩu ndoka hakwaria ningĩ ũhoro wa mbeca. Nĩ mũrĩ mũigua ngĩheana ũhoro wa mbeca. Nĩwe niĩ nĩngĩrutĩte wĩra kũndũ kũingĩ. Nĩndutĩte wĩra na bengi, nĩndutĩte wĩra na andũ meĩtaga Express Kenya Limited, rĩu thaa ici nĩyo meĩtaga Kwene Nagel kũrĩa airport. Na Ngai nĩ andeithĩtie ndirĩ ndaruta wĩra na gakambuni kanini, na rĩu ndutaga wĩra na mũrata wa Ngai TV, kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, international company. Hallelujah. Na ngacoka ngandĩkwo nĩ Theophilus Church. Hallelujah. Igano nĩ kĩrĩu ũrona. Ndũgatũme ciana ikoe mbeca ũtarĩ na uma nacio, ona ndũgũcibatarĩte. Mũtiganu nĩ mĩcara yanyu andũ a Ngai. Haiya gĩthire tamahe ũhoro. Ndakwĩra ingĩaria ũguo ndĩraria, ũndũ ũcio nĩ wanjeherera. No ngũthoma ingĩthoma raini imwe ya kiugo kĩa Ngai, korwo mwanjigua na mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Nderire andũ ithuĩ tũtirĩ hasara. Aca, ithuĩ tũtingĩta marĩtwa marĩa andũ maretwo. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũkobakobia tũmaũndũ na hau kũheaheo na hau. Amen. Njata cia ciana cianyu cia ũruti wa biacara nĩ cierekerwo. Haiya. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. No thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ya athuri aitũ na atumia aitũ nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩa ngũhoyagĩra ũndũ ũcio nĩ ngũiguaga ndĩna gĩkeno, tondũ ndĩramenya ũkũgwa moko-inĩ mega, ũkũgwa matũ-inĩ ma tirĩrĩri bũrũri, matũ-inĩ
ma mathano ma wĩra wa Ngai. Wamũkĩra na moko merĩ uge na wabatara rũni rĩ, nĩ ũgũthiĩ bengi ĩrĩa mũcara waku ũingĩraga, wĩra ũrĩa ndutagĩra bũrũri ũyũ na thĩ ĩno ya Ngai ndũngĩoneka thaa ici. Mũgataũkwo, andũ magataũkwo, ti inyuĩ mũrĩ ataũka, na inyuĩ Ngai nĩ kũmũtũma aramũtũma. Andũ magataũkwo nĩ ciugo ici njaragia when it is too late. No nyende mũigano nĩ kĩrĩa mũrona. No nyende ũguo kona ndĩroria. No nyende mũgerie kwaria na anake anyu na airĩtu anyu a mĩaka ĩyo ĩgũtarajiwa hau. He hĩndĩ ĩmwe kairĩtu gatuĩtwo maitũ rĩ, getagwo Waithĩra rĩ, kanyina na Nding'ũri rĩ, gakĩhĩtũka gakĩnyita marks njega mũno. Hĩndĩ ĩyo position ĩrĩa ndarĩ rĩ, wĩra-inĩ rĩ, nĩ twaheithanagia, nĩ ndarĩ na chance ya kũheo scholarship. Nĩ kũrĩ ciana ndateithirie mũno cia andũ aingĩ na magĩkĩrĩa scholarship. Kana kamwe ka my cousin rĩ, na Waithĩra makĩnjĩra atĩrĩrĩ, lakini anko, mbona ututafutie hiyo scholarship? Si Mungu amekubariki, si utusomeshe tu hata kama ni day school. Leo ni ciana iranjĩra tuachane na hiyo mambo mingi, juu hizi maforms hatujui tunajaza ipelekwe wapi. Unajua hii kupewa pewa, vitu za kupewa pewa sisi hatutakangi. Hei, na nisi anairajira kama ni kama my first cousin, na kamwe kau kangĩ ga cousin iyo yakwa ndĩgathomithagia haha Kambui, na ndirĩ na thirĩ. Ndingĩrũgama handũ mũheni atĩ ndĩ na thirĩ wa thukuru wa ciana iria thomithagia. Ndirĩ na thirĩ, na ndĩ na thirĩ, ngũmwĩra ndĩ na thirĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrĩhĩra kamwarĩhĩre, tondũ nĩ tũingĩ. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wahutia. Niĩ ndaroraga saving, ũira wa ma ndarĩ in a good position ya kũheithio kana kũhĩtũkia arĩa mekũheo scholarship, na ndakwĩra ũguo nĩ wanyitane atĩ ndĩroiga. No arĩa ndĩrathiĩ gwethera makĩrega, makiuga ii, na no kahinda. Tariũ kamwe ge Kambui na kau kangĩ Gathirimũ. Gathirimũ anga nĩ karĩkĩtie andũ a Ngai. Gathirimũ nĩ kararĩkirie, nĩ Kambui kararĩkirie, karĩu nĩ Gathirimũ mwathani. Ciana nĩ nyingĩ. No ũkaigua nĩ ũrakena ũkĩrĩha thogora ũcio, tondũ na ninithia mwana ũcio njata yake. Rĩu nĩ kũramenyeka kwĩna kau kame tũbeca tũrekererio. No Ngai nĩ atũteithie. Mũciari ndũkae kwendia njata ya mwana waku. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ.
ndukahenio nĩ mũndũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ thukuru yũĩkaine na kũu kũndũ gwĩtagwo Gacoile na kũu Kagui, ndarĩ na tũirĩtu tũtatũ kũu. Ngĩthiĩ ngĩkora kairĩtu kamwe, ngĩkora nĩ karwarĩte bleeding. Ngĩtĩrwo mwana ũcio thukuru ta guardian, ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ, you are very young, we mwana mũnyinyi, no mũrimũ gũtikĩrĩ mũndũ tangĩkĩnyita. Hakiri ikĩnjĩra to twaragia nao biũ ta mũciari, ndĩ mũciari wao. Ngĩmũria kaĩ ũhũthĩrĩte padi ciene? Akĩnjĩra siku na zingine zilikuja hapa tukapewa, sasa tukachukua, wakati nilitumia hizo hata sijawacha kubirita. Ngĩmwĩra ndũkanoe rĩngĩ, na tũkĩhoya. No mwana ũcio nĩambirindire mĩeri 2, na rĩrĩa twahoire na ngĩmenya thĩna harĩ ũrĩ, ngĩmera indo cia kũheo Bai mũtigane nacio mũno, ti njũru. Ũkĩheo nĩ mũndũ ta ũyũ wĩna ngoro njega, arĩa me kĩgongona-inĩ, no nĩ kũrĩ andũ makonania njũru, nĩ kũrĩ andũ makonania njega na angĩ nĩ njũru. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda, nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda, nĩngũnũra maĩ maya, niĩ ndikũgathĩrĩria indo ciene haha, nĩngũnũra iratathi rĩrĩ. Ndĩrenda gũkuonia example, sawa? Mahota kuuga matiroigĩte maĩ mao ma ndibataicwo. Nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda ĩkoragwo ĩmĩkunĩkĩte o ũguo, maĩ maya makunĩkĩtwo, maĩ maya nyuaga. No na gũkũ thĩ nĩĩkoragwo ĩ ndemademe, ũngĩmĩiga ũguo ĩkoragwo ĩ crown, ũngĩmĩiga ũguo, ona ũngĩmĩika ũguo no ĩgũteme, ĩkoragwo ĩ crown. Nyota ĩyo tiyo soda, nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga soda. Ngunĩko ĩno tiyo maĩ maya, ĩno nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga maĩ. Menyerera ndũkahũthĩrwo ta ngunĩko, kana ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Gĩkĩ angĩkorwo nĩ Kenya, ariũ na arĩ ithe witũ, gĩkĩ akorwo nĩ Kenya, no cio korwo nĩ mũcakwe. He rũrigi rwĩho twarutaga mũcakwe na ruo Kenya. Mũcakwe ũcio woima Kenya, kana kanyamũ gaka koima, kanyamũ gaka koima, karũrigi karĩa karuta mũcakwe ũcio nĩ gũteo gateagwo, nĩ gũteo gateagwo, na ũhoro ũcio ũgathira. Ndũgatuĩke rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Tondũ mũcakwe woima Kenya, Kenya gĩkũhũthĩrwo nĩ mwene, na rũrigi nĩ rũteirwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ to tũrakĩaria andũ a Ngai? Kwaria githĩ ti kwendana? Kwaria nĩ kwendana. Nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga? Nĩ mwĩtĩkĩtie andũ marenyita mahĩndĩ magetia raini ya Jehova? Mũraika ndakwĩrwo igĩtua kũnyita mahĩndĩ macio, onaguo no mũgwĩtĩkia tondũ njũĩ nginya kwĩvĩra. Aiaiaiaiaia, ingĩvĩra haha mũrigo karĩ ũyũ tũkorwo nake gũkũ. Na rĩkorwo mwarĩria na kĩanyu airĩtu anyu nawe ũigue. Ndũkareke makunĩkwo, tondũ megũkunĩkwo nĩ crown gĩa kũmakenia kĩa mbeca. Hallelujah. Akaĩ gũtirĩ mũndũ ũcithũire mbeca. No mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Gũtirĩ mũbango no mũgũkinyanĩra. Kwanja andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hamwe na ciana ciao, gũtirĩ ũndũ no mũgũkinyanĩra. Ndiye mwĩra harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩ ake, tũmakĩoneki, twĩkĩrĩtwo rũũri rũmenyekage. Haha ũnyite mũno. Na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũrĩithi, Jesu nĩ mũrĩithi. Atĩ nyamũ ingĩũka nĩ ekũmĩingata. Ngai arotũhitha na hithe anake aitũ na airĩtu aitũ. Ti hĩndĩ megũtonga, matongire tene. Ndirĩ ho ũheani-inĩ wa mbeca o ciothe. Kwĩ hĩndĩ ndamwarĩirie ngĩmwĩra kwĩna mbeca ikũheanwo andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, na nĩ ciaheanirwo nĩ cioimire. Ngwĩciria no mũririkane, tondũ nĩ Ngai wanjĩrire ũguo nĩguo kũrĩ. Na ikĩheanwo mũno, na ngĩmwĩra thutha ũcio mawĩra nĩ mekũgĩa na mathĩna maingĩ mũno mabũrũri ma nanja. Na gũgĩikara ũguo, nĩ atĩ ũngĩmwendaga ndĩmwĩre, na nĩ atĩ ũngĩ ndĩmũhithaga ndundu andũ a Ngai. Ingĩmwĩra rĩ, mũngĩaga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Na mũngĩaga kũnjigua nĩkĩ? Ingĩaria na inyuĩ rĩ, mũngĩkĩaga gwathĩka nĩkĩ? Githĩ tũticiraga wega haha ta ciana cia Waithĩra na Nding'ũri? Ta ciana cia nyina ũmwe na ithe ũmwe. Ithuĩ na tũtakĩmenyaga kana twĩ ma step brother kana ma step sister, kana ma step mom kana ma step dad. We are all one accord. Tuohithanĩtio na rũrĩra rũrũ rwa thakame ya Gatũrũme, na ndĩratũrĩra ng'ũrũ. Thakame ya Jesu Kristo ndĩngĩtũrĩra ng'ũrũ.
thakame ya mũrũ wa Ngai ndĩratũrĩra ng'ũrũ. Niĩ rĩ, ona ngwendaga gũka tu ndĩmũhe ũhoro ũcio, tondũ ingĩaga kũwaria rĩ, wĩ kanua rĩ, twathomire ũhoro wa Johana tũkĩigua nĩ gatwarĩire ge kanua atĩ gacamaga ta ũkĩ, gakĩmũhenereria kĩmumunya kĩndũ gĩcama kwanja ga chocolate kahehu ka vanilla karĩa gagĩkinyanda ecirĩtie nĩ mũrĩa rĩ, nĩ cukari mwega rĩ, we gakĩambia kũmũrũngũrĩra, akĩambia gũturwo nĩ nda. Haleluya! Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ũndũ ingĩaga kũũrĩa rĩ, na ingĩaga kũwaria rĩ, ndeguna nake. Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, age kwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka, thakame ĩgaitĩka, nĩwe agacokerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Airĩtu a baba, Ngai amũrathime. Ngai ahithe ciana cianyu. Ititũrĩtio nĩ marũni macio, ititũrĩtio nĩ mbeca icio. We ticio igũtũrĩtie na ticio igũikarĩtie. Na ndũkaire ũndũ ũyũ, na ndũkaũnyarare. Nĩtwaiguanĩra andũ a Mwathani. Reke tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 10 thĩinĩ ya 6 tũtigacukĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Atĩ matũnganirei, ithe andũ acio matiuga nĩ makwendete. Saitani atucukaga mũthenya na ũtukũ, na nĩ atũhoyagĩra rũthano rũkaheanwo nĩ Ngai. Ngai witũ ndarĩ itherũ nake. Twambĩrĩria-inĩ ya 6 tũtigagĩthitangĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire, mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani akĩmwĩra ũyũ, oya mwaki, no aririkana, ũrute gatagatĩ-inĩ ka magũrũ marĩa megũthiũrũrũkaga, o hau gatagatĩ-inĩ ga akerubi-rĩ. Agĩgĩtonya akĩrũgama mwena-inĩ wa kũgũrũ kũmwe kwamo. Nake mũkerubi ũmwe agĩtambũrũkĩria guoko gwake gatagatĩ-inĩ ka akerubi, agĩgũkinyia o hau mwaki-inĩ ũcio warĩ gatagatĩ ka akerubi, akĩruta ũmwe waguo akĩwĩkĩra moko-inĩ ma mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, nake akĩwoya agĩcoka akiuma. Ndona nĩ twarĩrio nĩ Charity Kinyua, nĩ atwĩra nĩ Revelation chapter 5, ũhoro ũcio wa kanyamũ kau. Na waithĩra no ĩkuĩte kabuku Revelation 10. Nĩ icokeretwo ũguo, Ngai arotũteithia. Reke tũthome raini ya 8. Nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Atĩ nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa araika aya na ndũgakorwo na ihenya. Noguo nĩguo ndakwĩrire tũmenye ũhoro wa araika arĩa nene. Na nĩ ũĩ nĩwona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra ũguo barabara ũkoragwo umĩtwo nĩ thutha nĩ araika mĩthemba yothe, tondũ guo maandĩko moigaga Ngai nĩ atwathagĩra araika gũtwarana nao. No nake Saitani no agwathagĩra araika, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũgĩthiĩ na njĩra harĩ gũtũ kũrĩa kũiguaga gũtha kĩbeti, kũngĩ gwakwĩra tiga kũgutha, ũkaigua matũ-inĩ ũkĩrwo tuĩra mũndũ ũyũ mata ndarakuona, ũkaigua ningĩ mwena wa kanio tiga gwĩka ũguo. Acio nĩ araika a rũgendo na nĩtũkũmamenya na tũmataũkwo, na nĩo matwaranaga na thamiri ciaku, magakwĩraga hĩndĩ ya gwĩka ũru, hĩndĩ ya gwĩka wega. Na araika nduma makoragwo magũtwaranĩte nawe nĩgetha makũhĩtithie. Ũguo araika nduma makoragwo marĩ o hau. Amen. Ona kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgĩthiĩ bara ũkaigua hakiri nĩ ũkwenda ndĩe mbeca ici ciene cia M-Pesa ngũre gakuo gaka ngacokia, ngiri ndigũtũmĩirwo njĩkĩona na ndwarĩra mũndũ ng'ania, mbeca ici nĩ ũkwenda ndĩcihũthĩre na kũgũra karatũ gaka, na hĩndĩ ĩyo karatũ kahĩtũkaga wĩna mbeca ciene ciringi 2000 gathaka, arabu wekĩraga gakũiganĩra, no mbeca iria wĩna cio nĩ ciene. Amen. Ũkerwo tiga kũgũra tondũ mbeca icio ti ciaku. Ũcio nĩ mũraika wa Ngai ũkwaragĩria. Wĩ rũgendo-inĩ nĩ ũtũmagĩrwo mũraika. Ũkĩaga kwĩra gũra ũgagĩcokia kwani iko nini. Na nĩo araika ũrĩa twaranaga nao. Ũkanengerwo mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta ciringi 3000. Mũraika wa Ngai agakwĩra ĩkĩra ngari ĩyo maguta mbeca icio ciothe. Ũngĩaga kwaga ndangĩmenya etuaga atĩa. Ũtwaranagwo nawe. No ũngĩkararia araika nduma mũno ũgwatĩirie ũgerekagwo gĩkuũ wĩ rũgendo-inĩ. Na nĩho igua mũndũ aronire mũtino ndanamenya ũrĩa arahonokire. Ngari ĩragaragarire maita 5 na ndĩroimire ndĩrehura mĩromo tarĩ ranji nyuma. Bwana asifiwe sana. Na ndinahutio. No angĩkorwo nĩ gwathĩkĩire mũraika wa nduma ũtihangagio magũrũ. Ndiĩ kana nĩũmenyaga rĩrĩa ũratwarana na mũraika wa Ngai. Tarĩu no ũngĩtwarana na mũraika wa Ngai ũngĩkĩona irigũ rĩru rĩene mũgũnda-inĩ, mũraika wa Ngai agakwĩra ndũkerirĩrie na ndũkarĩe irigũ. Mũraika wa ndaimono agakwĩra rĩa kaĩ mwene anakĩ, marigũ me mũgũnda matiũragio akĩrĩ kũi nĩkĩ ndũrĩ irigũ ũhũne ũgũkua nĩ ng'aragu irio ciĩ haha. Nĩtũgũtaũkwo nĩ araika acio na ũrĩa marutaga wĩra. Na mũraika ũrĩa ũkũgitagĩra mũtino wa barabara, tondũ no ũrĩa ũrũgamĩte ũguo nda mbere kifua mbere na nini tugoje magari ukona fikifiki yahiũka haha mbere huwa no nĩ ũkũiguĩte werwo atĩrĩrĩ thonga thutha nĩ ũng'ethirie bara mũno. Ũkoiga
itakire mugunda kwa mundu ni ndire mugunda kwa mundu ndire mugunda kwa mundu ngurugama haha bara na ngethie fikifiki goke hitokete havua kasoka ni naku. Haleluya. Murutire wa wira wa araika a Ngai magiturangira ukowe murito muno na riria mugutaukwo ni murutire wa wira wa araika murithia mukiraga Ngai ni thengi. No utumwo nyama kilo 5 te kwina iruga ugathii ukinaga acio manyonete utuko mareciria ndi mukiru ngogora nyama kilo 4 nuthu ndwarire cucu wake ada nuthu ingi ndware mucinyi ngaruge ndainuka. Muraika wa Ngai agakwira we utumirwo nyama kilo 5 wihokeke ndire mukiru niko hothera marahothera wana ko ndakwira ngurira haha ona Jesu nĩoigire ndaragithie hagoka nĩwekerera ngano nĩ haku ũgũtigwo hau ũgĩtaũra maandĩko ũrĩa matari. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ mwandastudy ũhoro wa tũthauti tũu ndona twerwo haha Kĩitũrathime nĩ tũthauti tuho tũkorwo tũtwaranĩte nawe ũgathiĩ handũ ũkagũra nyanya ũkaneana 1,000 mũndũ ũcio nyanya agagũcokeria 1,000 na ũkũgũrĩte nyanya cia igũrũ cia 100 na ciringi 900 ukerwo nĩ mũkahũro ũyũ nĩ mũkahũro wa gwĩra ukerwo cokia mbeca ciene Ngai atũraga atũthaithaga ona araika Ngai matũraga matwaragĩria thayũ. Mũraika wa Saitani agakwĩra we wĩ kĩrimũ githĩ ndũrĩ na thirĩ wa tũthogithi githĩ ndũrĩ na thirĩ wa kĩna thiĩ wambe ũrĩhe tũthirĩ amenya nĩ ũkamũcokeria na ũkona na nĩ mana tondũ ti niĩ ngũcokagia we athikagira muraika wa Ngai atwaranaga nawe uguo muthenya na utuko. Ngai witoro tuigwirira tha ugathi kwendia iria na ugukayore ukoiga nĩ ngũrĩbatithia ngũrĩta Joani na Margaret na Nancy ukabatithia iria rĩrĩa rĩendagio mũno rĩa gũthimwo ukerwo tiga gwĩkĩra iria maĩ tiga ukoiga nĩ ngwĩkĩra matingĩmenya ukerwo ĩkĩra mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ ciringi yethagwo nengĩ ukaheo fat. Acio nĩ araika Ngai na araika ngoma na nĩ mathĩkagĩra ngoma tigaga gwathĩkĩra araika a ũthamaki wa nduma. Wekĩra iria maĩ maziwa ni 10 kilo 1 ukendia rĩothe ukona ciringi igũrũ rĩa cia maĩ ukona ciringi 2,000 ukinuka ukahĩngwo rwara ukerwo karembeko nĩ 4,000. Niĩ ona ndinamenya kĩrĩa kĩahĩnga ndakwĩra ndaigua nĩ ngari ũguo ndona njoetwo nĩ ihiga na ũkagũthwo haha thĩ ũgekĩrwo kĩrama gĩa Saitani gĩa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Haleluya. Araika aya tũtwaranaga nao no ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku mũraika wa Saitani akwĩraga kĩra bara ngari yũkĩte speed ya 100 ugathi gũkĩra ũgĩthiĩ gũkinya barabara gatagatĩ ũkaigua ngari yũkĩte ĩkahinga breki choa ukamaka ukahe nĩingĩ yakua kuma gũkambĩrĩria gũthiĩ ũgĩcokagia ngatho Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia Ngai no njũĩ nĩ ũnyendete na nĩwe gwathĩkagĩra mũraika wa nduma. Mwathani niĩ nĩ ngaruta wĩra kanitha-inĩ Sunday
njuge nĩ nyonete Ngai ngari yokire ona yahutirie o kĩrinda nĩ mũraika wa Ngai wa gũtharire. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai agĩgũthara. Tĩrĩu andũ arĩa marumanaga magĩtwarithia ngari he hĩndĩ ĩmwe ketige kũheana ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ĩmwe nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Ngari-inĩ bara gũkoragwo na irumi, ũngĩenda kũmenya andũ ti ahonoku nĩ barabara, ũkaigua ndũrĩ na roho wa kwĩnyihia. Kwanja ũrokorwo na ngari nene na arĩa marakũhĩngĩca bara mena gakari kaigana gakuno, acio mekuona thĩna. Menya na ũcio wĩna gakuno nĩ wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiramũrora wega inyuĩ na nĩ mũrangenia. Ngai amũrathime. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga mawĩra maritũ marĩa araika aya marutaga, na nĩ ngũgũthomithia ngwĩre nginya na rĩrĩa ũthiaga kũhoya ũkoiga ameni rũciũ, ngwĩre toro ũkaga atĩa mahoya-inĩ, na ngwĩre nĩ mũraika ũrĩkũ ũrehage toro. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhoyanĩre mũno nĩgetha tũmenye ũhoro wa araika. Ndigũkũnũha, ngũthomithania ũrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ wanyita ũndũ. Wakorwo nĩ wanyita ũndũ ndũkĩnjĩre ameni, niĩ ngagĩkome. Na nĩ twathoma Ezekieli 10. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre kaũndũ kanini. Nona magũrũ maya megũthiũrũrũka kwĩ hĩndĩ ũkũrutũkaga ũgĩthiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkũrutũkaga ũgĩthiĩ. Rĩrĩa ũraikia kũgũrũ 1 2 nĩ magũrũ marathiũrũrũka, kwĩ maũndũ marigicũragwo gũkũ. Ti kũmenya woĩ gũthiĩ atĩ ũkemenyerera. Nĩ araika Ngai matongoragia magũrũ maku. Na nĩ tũgũthoma na nĩ tũgũtaũkwo. Twakorwo nĩ twanyitanĩra na andũ kiuge ameni na ũnjĩre good night. Na rĩu naguo ũmũthĩ ũmũthĩ akĩriguo mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Ũmũthĩ gĩthĩ tũtiaingĩra 10:10. Na tondũ no njega mũndũ wa kũnyinĩra happy birthday rĩ, ndũkĩreke ndĩinĩre happy birthday to me, happy birthday mũnjĩte John, dear John, happy birthday to you. Bye bye, God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No ndĩrakũra andũ a Ngai. Rĩu nĩ gũtiga wana na ũrimũ. Andũ marute wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Na ũngĩgĩkorwo tũragĩshare birthday nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩndakwendithĩria birthday njega, na Ngai akũrathime. Na angĩkorwo tũragĩshare mweri ũmwe, Ngai agĩkũrathime. Amen. Ũguo Ngai nĩ amwendete
na Ngai amũrathime mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ thengiũ tondũ nĩ watwarĩria Ngai kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ atũthomithia na atũruta maũndũ mahũthũ mũno na no maũndũ maritũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa tũhete. Ndongoria Ngai na ũnyite guoko. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũrute sadaka yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩrĩa ũngĩruta, gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩruta, ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Ngai arokũrathimĩra wĩra wa moko maku. Ngai arorathima mĩnoga yaku. Ngai arorathima thigino yaku. Ngai arorathima wĩra wa moko maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. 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 Bye bye. God bless you.